Bara ya kũhĩtana na ungumania bũrũri-inĩ na gĩtarũ kĩa Afrika rĩu nĩ igĩrĩte ikereka-inĩ rĩerũ na kuoya mwerekera mwerũ thutha wa thukuru kĩũmbe wa gũthuthuria na gũthomithania ciĩgiĩ ungumania kũrugũrio mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Thukuru ũyũ ũrĩhũthĩkaga nĩ hakuhĩ honge ciothe cia kũng'ethanĩra na ungumania gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na noguo wa mũmwe gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. The center represents a major step forward in strengthening evidence-based anti-corruption policy, research, capacity building, and knowledge sharing across our continent. Honge cia kũhĩtana na ungumania kuma mabũrũri-inĩ 45 gĩtarũ-inĩ gĩkĩ igomanĩte mũciĩ-inĩ wa Nairobi kwarĩrĩria njĩra cia kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ kĩrĩa kĩenjeire mĩri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na thukuru ũtanyĩtwo kũnyita itemi inene harĩ kũgacĩrithia bara ĩno. In fact, corruption is now becoming more sophisticated with the new technology. It used to be that monies were carried physically from wherever it was stolen. These days, it is at the click of a button sent across the world. Thukuru ũyũ no ũrĩhũthĩkaga gũthundũra njĩra njerũ cia kũhĩtana na ungumania wa kĩrĩu makĩria harĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria na ũgĩ wa macini kana AI rĩrĩ ungumania gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika woete mwerekera mwerũ. Digital graft is becoming more and more difficult to deal with the systems that we have used in the past. And so we must together innovate using new technology like artificial intelligence, blockchain. Corruption today is no longer localized or isolated phenomenon. It has become increasingly sophisticated, technologically enabled, and transnational in character. The process of corruption moves rapidly across jurisdictions, often concealed through complex financial arrangements, shell companies, beneficial ownership structures, and digital assets and emerging technologies. Hamwe na ũguo honge cia kũhĩtana na ungumania gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ciranĩire kũnyitanĩra nĩguo kũhũndũra ũtonga mũhithania mabũrũri-inĩ mangĩ kuma kĩhumo kĩa ũtonga ũcio. Experiences and best practices in this area will strengthen our collective capacity to ensure that stolen public assets and resources are returned for the benefit of our people. We must dry out the supply side of transnational bribery, ensuring that no corner of this continent can serve as a safe haven for stolen wealth. Kenya na EACC icagũrĩtwo gũtabania kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩgũtwarithio na mbere thĩinĩ wa thikũ 3. O ũrĩa ũkũria wa kĩrĩu na tekinoronjĩ irathiĩ na mbere na gwĩthegea noguo njĩra njerũ cia ungumania irathiĩ na mbere na gũthundũrwo nĩ andũ arĩa aungumania. Honge cia kũhũrana na ungumania kuma gĩtarũ kĩa Afrika ciranĩte kũnyitanĩra nĩguo gũthiĩ na mbere na kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ. Ũrugũria wa thukuru ya mathomo ya kũhĩtana na ungumania gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ĩgĩtanywo gũteithĩrĩria bara ĩno. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.